Rĩake rĩa ndukũ 5 ithurĩro rĩa bũrũri akĩranĩra gũtigĩrĩra nĩ ateithĩrĩria arĩmi. Haya, nganja ciothe rĩu nĩtũteanĩirie na gĩtĩo kĩnene gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV tũkiugaga nĩ kĩhumo gĩa gũtherema rĩakwa nĩ Kariũki wa Nduati. Tukĩanjĩrĩria mohoro maitũ rĩu nĩ atĩ mĩario ya ũiguano rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũhũrwo cabi na nĩ thutha wayo gũkorwo ĩtwarĩtwo mbunge-inĩ cierĩ, mbunge ya gĩbũrũri hamwe na mbunge ya Senate, itemi-inĩ rĩa gũkorwo ĩkĩhĩtũkio nĩguo ĩkorwo ĩtĩkĩrĩkĩte kĩwatho. Gũkĩrĩ ũguo rĩu mĩaho ĩno kana mĩaho ĩno ĩrĩ arĩguo mwaho wa thirikari oro hamwe na mwaho wa mũng'ethanĩro na ũrĩa ũtongoragio nĩ Raila Amolo Odinga. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mekĩranĩire ngirimiti oro hamwe na thaini ya indo 5 iria megũkorwo makĩmũrĩka mĩario-inĩ ĩno ya ũiguano. Mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Mũcũwe nĩ atinda akĩrũmanĩrĩra nao na atũharĩrie riboti ĩno. Atongoria a mĩario ya ũiguano nĩo Kimani Ichung'wa kuma Kenya Kwanza na Stephen Kalonzo Musyoka kuma mwaho wa Azimio nĩmatũgĩirie mbunge cierĩ kumana na kũhetũkia na gwĩtĩkĩria mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka thirikari na mũng'ethanĩro gũthiĩ na mbere ĩrigicĩtwo nĩ watho, huku magĩtĩkanĩra gũtirithania wega, mwĩhoko mũnene ũkĩonekana wa gũtuithania njatũkano ĩrĩa ĩrĩho gatagatĩ wa mĩaho ĩno yerĩ. And indeed we thank both houses of parliament, the National Assembly and the Senate, because they have now given their unanimous approval and support to the work of this team. So, yeah, we're going to sign the framework agreement soon after this, and we're also going to sign agreement on the issues that will be presented. Kĩratio nĩ mbunge cierĩ, mĩario ĩno ĩhingĩtie gĩcunjĩ kĩa 94 gĩa gatiba karĩa kahete mbunge ya gĩbũrũri wĩigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra mũingĩ, huku Kimani Ichung'wa akĩranĩra gũthiĩ na mbere kũhĩmbĩria mĩario ĩno na mĩtaratara ya watho. Engage with that selection and we shall be writing to them requesting them to take note of the matter that is under deliberation by the National Dialogue Committee. Therefore, that will also be going out. Gatagatĩ ka maũndũ mangĩ marĩa maiguanĩire makũhotithia gũtwarithia na mbere mĩario ĩno arĩ nĩ gũcirĩrĩra marĩ na wendi mwega, kamĩtĩ ĩno kũhiũkia woni wa mũingĩ ũrĩa ũngĩkinyio mbere yao arĩ nĩ hamwe na kamĩtĩ ĩno kwamũkĩra kĩgĩna kuma kũrĩ andũ a wendi mwega, ĩndĩ makĩiguanĩra kwa to present their memorandums to the committee, and we shall be sending out an invitation. Gũkĩrĩ na ũguo timu cierĩ ciehete kahinda ga thikũ 60 iria cirambĩrĩirie gwĩtara mũthĩ wa ira wa nderetio kũhetũkĩrio nyũmba-inĩ ya icirĩro ya Senate, rĩu makĩendaga